Mũtimenye kũrĩa mbia ikuma nyume gũkũ, nĩ kuma rĩrĩa ndokire gũkũ, gũtirĩ mũndũ oragia kana ndĩ mũrĩu, gũtirĩ mũndũ ũkaga kũmenya ũrĩa ndĩraigua, rĩu o noguo mokaga kũnuma, makĩnjĩraga ũrĩa ndĩ mũkĩgu, ngĩgĩte o ta andũ maitũ ma Kenya. Gũtirĩ mũndũ ũnjũragia kana nĩ ndĩthambire, kana ndĩ mwĩthambu kuma rĩrĩa ndokire gũkũ. Airĩtu aya mangĩ me gũkũ marathiĩ makaheo indo cia gũtũmĩra, nĩ thabuni na kira kĩndũ, niĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ndĩrĩ ndaheo, gũtirĩ mũndũ wendaga kũmenya kana kĩrĩa ngwĩthamba nakĩo, kana ũrĩa ruo rũrathiĩ na mbere, no gũturwo ndĩraturwo. Rĩrĩa moka maroka o kũnuma, ta rĩu mũthenya ũngĩ mũtumia ũcio arokĩte kũmbũra rĩngĩ, tondũ rĩu anjũria kĩũria ĩ, niĩ ndamwĩra mbeca no irehwo itirĩ ironeka, akanjũria njikarĩte gũkũ ngĩciragia atĩ kana ndĩreciria gũkũ nĩ refugee camp ndokire. Mwĩroreri wa Castro Media, nĩ ndagĩũka mathaa maya ma ũtukũ, na ũngĩona ngĩthondeka video ihinda rĩrĩ ti video ĩna gĩkeno. Koguo nĩ wega ndĩmũmenyithie atĩ especially nĩ tũrehaga marũgano maingĩ ma andũ arĩa mathiĩte Gulf wĩra kana mathiĩte gwetha wĩra mwena wa nja ya bũrũri, na tũkamũrehera marũgano. Aingĩ ao makoragwo mahĩtũkĩire maũndũ manene mũno, maũndũ mena ruo, na nĩkĩo gĩtũmaga tũkorwo tũkĩmũrehera marũgano maya. Na angĩ aingĩ ao angĩ tũgakorwo magĩũka gũkũ matarĩ muoyo. Nĩ ũrakĩmenya maũndũ marĩa makĩhanĩkaga kũrĩa Gulf. Rĩu he mũndũ ũndũmĩire message, he mũndũ wandũmĩra message, na message ĩyo nĩyo yatũma ngorwo ngĩharĩria gũka gũthondeka video ĩno, nĩgetha mwĩroreri ndĩmũmenyithie ũrĩa maũndũ makĩhana. Ũhoro wa mũirĩtu ũyũ, reke njethe rĩtwa rĩake. Etagwo atĩa? Etagwo Lilian Njeri Njoki, etagwo Lilian Njeri Njoki kuma itũra rĩa Gĩtumbi, kũu nĩ kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga. Na mũirĩtu ũyũ arathire Gulf, arathire mwena wa Oman, nĩ Oman ya arathire mwena wa Oman o tarĩki 7, tarĩki 7 mweri ũyũ, na arakinya tarĩki 8 mweri ũyũ. Na mũirĩtu ũcio akinya kũrĩa mwena wa Oman ararwara, na nĩ mũirĩtu, nĩ wega kũmenyithia nĩ mũirĩtu wĩna mĩaka 36 years old. Na arwara rĩ, kũrĩa arĩ athiĩ wĩra, gũgĩtuĩka ndangĩkĩruta wĩra e mũrwaru, aragĩcokio mwena wa aracokio wabici ya agency ĩrĩa yamũtwarĩte kũu. Agency ĩyo ndiũĩ kana nĩ nguona rĩtwa rĩayo, ndirakĩona agency, agency ĩyo ĩreta atĩa? Agency ĩyo ĩ taũni kũndũ gũgwĩtwo Campus Tower, Campus Tower. Na acokio wabici na kũragĩtuĩka mũndũ ũgwĩtwo, ndamwĩra etagwo atĩa? Ndamwĩra etagwo Njeri, Lilian Njeri Njoki. Lilian acokio wabici, kũragĩtuĩka Lilian arathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka na mwĩrĩ, mwĩrĩ no ũramũgia, mwĩrĩ nĩ ũramũgia biũ, na nginya ndangĩkĩhota kũruta wĩra. Na Lilian agakĩra agency makorwo makĩmũcokia bũrũri wa Kenya, nĩgetha akorwo akĩrigitĩrwo gũkũ, tondũ ndangĩkĩhota kũruta wĩra o wothe. Nĩ ngũgwĩkĩrĩra mbica cia Lilian. Ũndũ ũcio nĩ wahe kĩeha mũno ngĩmenya ũrĩa andũ aingĩ mũno mathiaga kũrĩa Gulf magĩthiĩ gwetha, ta rĩngĩ gwethera ciana ciao, gwethera bamĩrĩ yao, na mũndũ agagĩcoka atarĩ muoyo kana agacoka emũhinyĩrĩrie mũno. Angĩ nginya macokaga me cionje, andũ mahĩtũkĩirio ruo. Koguo rĩrĩa ndamũkĩra message ĩno, immediately ndauga no nginya thondeke video ĩno, nĩgetha ta rĩngĩ wĩ hau no ũkorwo wĩna ũteithio o wothe, kana ũngĩkĩhota nginya gũkinyĩrĩra agency ĩyo, makorwo makĩ release mũndũ ũgwĩtwo Lilian, akorwo agĩcokereria mũciĩ nĩgetha akorwo akĩrigitwo. Ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega mũno. No tũkĩaragia ũguo nĩ ndĩrathiĩ na mbere na kũ inquire nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya hihi nginya agency ĩno ĩtagwo atĩa. Twaugire tutigakira ciana citũ kana andũ aitũ matigathira tukionaga, koguo rĩrĩa kũraumĩra kaũndũ no nginya tũkorwo tũkĩaria. Na nĩ wega ngũmenyithie atĩ ona thutha wa mũndũ gwĩtwo Lilian gũkorwo agĩthingata mũno akorwo agĩcokio bũrũri-inĩ ũyũ witũ, nĩ arakorwo agĩ communicate na andũ a agency ĩyo, magakĩmwĩra matingĩmũcokia. Na rĩrĩa rĩu family ĩgeretie rĩu kũ reach out, kana family kũ reach out kũrĩ kambuni ĩno ĩrĩa ĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, makorwo makĩmũcokia, nĩ wega nĩ ngũgwĩkĩrĩra chats icio hau nĩgetha ũkĩmenye ũyũ nĩ cousin ya Lilian, na nginya amũcĩvĩte agent Lilian nĩ kuonania nĩ agent wa Lilian mũirĩtu wao. Koguo akamũria, "He, hakuna venye unaweza tusaidia Lilian arudi huku? Akipona atajua ama atatafuta kazi. Be human, please." Mũndũ agent ũyũ akamũria, "According to you sina humanity? Unataka nimsaidie aje?" Mũirĩtu akamwĩra, kana cousin yake akamwĩra, "Kile kinatakikana, akuje huku." Ũyũ akamwĩra, agent akamwĩra, "Sina pesa ingine ya kutumia kwake." Ũguo nĩguo agent arauga. Haya, ũyũ cousin yake akamwĩra, "Si utuambie ni ngapi, please, tujue vile tutafanya." Akamwĩra ako kwa ofisi, wamemwambia kila kitu. Ndarenda kwĩra cousin yake, aramwĩra ako kwa ofisi, wamemwambia kila kitu. Akamwambia, "Ya, wamemwambia, but hatujui mahali tunaweza hata tuma hiyo pesa. Then we ni agent and kumbuka bado unahitaji customer. Tusaidie tu juu nyinyi ndio mko na njia ya kufika huko. Aki tujali tu, just is not because of Lilian, tujali pia kwa familia. We are not strong, please." Ũguo nĩguo cousin yake aĩrĩte agent ũyũ, na gũgagĩtuĩka atĩ agent ndara concentrate na ũndũ na ũrĩa family ĩrahoya nĩgetha Lilian akorwo agĩcokereria. Nĩ ngũgwĩkĩrĩra video cia Lilian arĩ o kũu Gulf, kũratuĩka nginya nĩ arahũrwo. In fact, nĩ ngũgũthomera message ĩrĩa ndatũmĩrwo nĩgetha ngorwo ngĩthondeka video ĩno. "Please, we need your help." Rĩu ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũnirichĩte out. "Please, we need your help. There is a lady who went to work in Oman this month. She went on 7th, akafika on 8th, but she has been unwell. She is 36 year old, but kurudishwa kwa ofisi alianza kuchapwa. Ndirakĩmenya arahũrwo nĩkĩ, tondũ ti wendi wa mũndũ akorwo akĩrwara. Na Lilian nĩ aramenyaga wega arathi wĩra, koguo rĩ, ndangĩkinya na arege wĩra, ona ndakĩũĩ kũrĩa abatiĩ kũruta wĩra acoke arege. Koguo ndiũĩ arakĩhũrwo nĩkĩ. And they are not giving her any medication at the moment, hata sabuni ya kuoga. Kindly, would you mind to help in any way possible? I have her details." Details icio nĩcio ndaikĩrio haha na nĩcio ndĩragwĩkĩrĩra haha nĩgetha ũkorwo ũkĩona. Na ici nĩ video cia Lilian agĩkorwo akĩrĩra, akĩhoya family na andũ ao makorwo makĩmũteithia akorwo akiuma kũu. Na tondũ twanona maũndũ maingĩ, twanona family nyingĩ cikĩgirĩka nĩ endwa ao arĩa makoretwo kũrĩa mabũrũri-inĩ ma nanja. Mũndũ athire wĩra, akĩrwarĩra kũu, ũngĩ agĩkuĩra kũu. Nĩ ndamũreheire rũgano rwa mũtumia athiĩte kũu, agĩcoka magĩũka kũnyitwo, manyitwo gũgĩtuĩka nĩ makũdipotwo. Mũtumia na arĩ adipotwo cells cia borithi, mũtumia akĩndiũĩ nĩkĩ mamwĩkire, mũtumia agĩkua. Mũtumia oka gũkũ, nĩ mekire postmortem na makĩona nĩ ahũrĩtwo, nĩ aringĩtwo nginya mũtwe. Na video icio nĩ ndamwĩkĩrĩire haha na mũgĩkĩona. Twaririe na mũthuri wake na family yao na mũkĩona maũndũ marĩa maumĩrire thutha ũcio. Koguo rĩrĩa tũraigua andũ aitũ magĩcakaya kana andũ aitũ mena ruo, makĩgererio ruo mabũrũri-inĩ ma nanja, tũhoyaga mũno nginya thirikari ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra nĩgetha andũ aya makorwo magĩteithĩka. To nginya akorwo akĩruta wĩra na kũu, angĩkorwo nĩ mũrwaru, nĩ ambe acokio, nĩ agatua matua macio make acoka gũkũ kana nĩ agacoka kũu ahona, kana nĩ akona rĩu ambĩrĩrie kũruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Koguo tũkahoya embassy ya Kenya kũu bũrũri ũcio wa Oman, na thirikari itũ makorwo magĩteithĩrĩria ciana citũ. Nĩtwereirwo ũhoro wa mawĩra maingĩ mũno, nĩtwereirwo atĩ ciana citũ nĩ cigũtwarwo kũrĩa mĩena ĩyo ya Gulf makorwo makĩruta wĩra, angĩkorwo matikũgũkorwo makĩ protectwo rĩrĩa marabatara ũteithio wa thirikari, nĩ kaba matigathiĩ, tondũ nĩ kũroneka rĩrĩa mũndũ arona thĩna, rĩrĩa mũndũ arahinyĩrĩrĩka na kũu, ndonaga mũndũ wa kũmũteithia. Koguo tũgakĩhoya Tũgakĩhoya thirikari ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra nĩgetha andũ aya arĩa marathiĩ kuona thĩna mabũrũri macio ma nanja magakorwo magĩteithĩka, tũtigakoragwo atĩ ciana citũ ciriumaga gũkũ tũgakorwo ningĩ nĩ ciacoka cionjete kana nginya cikuĩte. Koguo tũgakĩhoya thirikari ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria. Niĩ ngũgũtiga na video cia mũndũ ũgwĩtwo Lilian Njeri Njoki haha ũkĩigue hena video nginya cirakĩoneka akĩhũrwo. Koguo mwĩroreri ngũgũtiga na video icio nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya hihi nĩkĩ Njeri arakĩhĩtũkĩra, na ngakũhoya o rĩngĩ angĩkorwo wĩ kũu mwena ũcio wa Oman na we ndũkĩrĩ na thĩna ta wa Njeri, no ũkorwo ta rĩngĩ ũgĩ chip in ta your fellow country person, ũkorwo ũgĩ chip in nĩgetha mũkorwo mũgĩka meharĩrĩria macio ma Lilian angĩkorwo nĩ agũgĩcoka. Ona family nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ family nĩ ĩrauga angĩkorwo no merwo mbia iria cirabatarĩka no mahote kwĩhothania nĩgetha makorwo magĩtũma mbia icio nĩgetha Lilian akorwo akĩrĩhĩrwo ndege akorwo agĩcoka bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩgetha akorwo akĩrigitwo. Koguo mwĩroreri okay, ndĩrerwo mũirĩtu nĩ wega tũkorwo tũgĩ confirm haha agent rĩtwa nĩ rĩraga no hena namba ya agent. Ndikwamba kũ display namba ĩno ya agent haha screen-inĩ, ndikwamba kũ display no namba ya Lilian ĩno nĩ ĩrĩa arahũthĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya 0748 800 734 ĩyo nĩ ya Kenya na ngwĩciria namba ya Lilian no tũkĩheane. Ndiũĩ kũu arakĩhũthĩra ĩrĩkũ, nĩ ũrakĩona video iria agĩthondekete. Tukwamba tumutige na video ici, angĩkorwo hena details ingĩ nĩtũgũka na mbere, nĩtũgũka nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia. Ta thikĩrĩria wĩigue mũirĩtu ũrĩa aratarĩria maũndũ marĩa arahĩtũkĩra arĩ bũrũri-inĩ ũcio wa nanja. Niĩ njĩtagwo Timo Castro. Mam, nĩtũmenye makũrĩa mbia ikuma nyume gũkũ nĩ kuma rĩrĩa ndokire gũkũ gũtirĩ mũndũ oragia kandi kana ndĩ mũrĩu, gũtirĩ mũndũ ũkaga kũmenya ũrĩa ndĩraigua ruo, noguo mokaga kũnuma makĩnjĩraga ũrĩa ndĩ mũkĩgu ngĩgĩte o ta andũ maitũ ma Kenya. Gũtirĩ mũndũ ũnjũragia kana nĩ ndĩthambire kana ndĩ mwĩthambu kuma rĩrĩa ndokire gũkũ. Airĩtu aya mangĩ me gũkũ marathiĩ makaheo indo cia gũtũmĩra nĩ thabuni na kila kĩndũ, niĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ndĩrĩ ndaheo. Gũtirĩ mũndũ wendaga kũmenya kana nĩ kĩrĩa ngwĩthamba nakĩo kana ũrĩa ruo rũrathiĩ na mbere, no gũturwo ndĩraturwo. Rĩrĩa moka maroka o kũnuma. Ta rĩu mũthenya ũngĩ mũtumia ũcio arokĩte kũmbũra rĩngĩ tondũ rĩu anjũria kĩũria ĩ niĩ ndamwĩra mbeca no irethwo itirĩ ironeka, akanjũria njikarĩte gũkũ ngĩciragia atĩa kana ndĩreciria gũkũ nĩ refugee camp ndokire, angĩkorwo nĩ ndĩraremirwo nĩ wĩra ndĩme mbeca cia mwene nyinũke. Maretia ndora 2,000 nĩgetha mandekererie nyinũke, na wona ndenda gũkuĩra gũkũ ngue na ngĩmenyaga no ngũrĩha mbeca ciene. Rĩu ndiramenya ũrĩa ngwĩka tondũ rĩu ta rĩu thaa ici ĩ ndĩretio mbia ciene gwĩtio nĩndĩramanogia ona niĩ ngona ĩ ningĩigua menyererĩkĩte tondũ rĩu ĩ njikarĩte gũkũ ona niĩ gũtirĩ ũteithio ona ũmwe ndĩnaguo, ndawa nyuĩte no ndĩraturwo, wathiĩ kũmera ũkarumwo. Ndiramenya ũrĩa ngwĩka, menyai ũrĩa mũkuona ũrĩa mũkũgeria muone mbia tu nyume gũkũ tondũ ta rĩu ĩ ndĩratinda ngĩrumwo na mũirĩtu ũngĩ haha wa India, we ndĩrera okĩte na visa ya gũcera atĩ andũ nĩ mararĩhire mbeca ciake we iria aretagia inũke nĩ gweterera etereire kũinũka. Niĩ ngakĩrigwo niĩ ngũtũra gũkũ niĩ numagwo gĩtonga ona gĩtinjaragĩria kũnjũria atĩa, thĩna wakwa nĩ kũrwara, na korwo nĩ ndarĩ njũĩ ndĩroka gũkũ ndĩ mũrwaru nĩ ndĩngĩokire ndĩngĩokire. Agent mũtumia ũcio aranumire aranjĩra ona agent amũhũrĩra thimũ amwĩrire mbati kũrĩha mbeca icio. Na kuma na hĩndĩ ĩrĩa agent ndamũtũmĩra message anjĩrire akorwo nĩ ndarwara ndaremwo nĩ wĩra ndĩmere manyinũkie ndigatinde ngĩmũthĩnia. Because of you, they spend money. Okay? The money they tired early in the morning, 4 o'clock, 5 o'clock, go work, bring money. Okay? I didn't You refuse to Kenyans, work. see Kenyans, I told you about Kenyans. Kenyans, one feels die, for one feels die. Kenyan. I am an individual. I'm not Kenyans. All I'm Kenyans, Lilian. same. Mafi All mushkila. of you same. Mafi mushkila. Okay? Mafi All of you mushkila. same. One feels, Mafi okay, one mushkila. feels, one your teeth. But for other I was people, it sick. doesn't get. It- I don't like talk more. It's okay. Okay? No Talk problem. more, I don't like. I need No money for problem. sponsor. It's okay. Plus your ticket, finish. It's okay. Talk more, I don't like. Okay? It's You okay. not explain for me about Kenyans, okay? Not Kenyan. But come why here, are you judging Kenyan me in as, Kenya. as other Kenyans? I'm an judge me as an individual. Judge me as an individual. Now you are okay. Huh? You are waiting for talk more. Other people, others people are not. I'm not. Now you those are, people. you I'm, say I'm sick. Yeah, why me. you talk more? You say I'm sick. You're not sick. You joke. Okay. You joking? Huh? Okay. I keep Why quiet. you talk more? No. I keep quiet. You come to beat me. What do you want me to No, do? Why you keep quiet? Why did you come Why you here? keep quiet? Because You when keep- I talk, you when I came- talk, you it's a came here problem. for When what? I don't talk, it's a problem. What do you want me to do? Okay, if you talk more, I will show you who I am. Okay? Now I don't like me, the person I don't like talk more. Okay? Now I need only sponsor money plus your ticket. Finish. Okay? I don't want anything from you. Okay? For 1 minute I don't like talk to you. Okay? You think I like talk to you? I don't like talk to you. All of you. Okay? Me, I need money for sponsor plus your ticket. Finish this one, okay? You not come by your money. Okay? You come by sponsor money. You come by visa for sponsor. Okay? You not spend one fils when you come. Okay? You just smart, huh? You go Saudi play. Here not play. Okay? Kenyans go Saudi play. Okay? If they don't like work, 3 months, 4 months back Kenya. Here no way. Okay, pay money for sponsor. Okay? I'm not say for me, give me money. If I die from Kenya, I don't like feels me from Kenyans. Okay? From whole Africa, I don't like Kenya. I told you. Okay? Because of you guys' bad behavior. All Kenyans, they have bad behavior. All Kenyans come here, I'm not see one Kenya good. Okay? That's why me, I need only sponsor money. Okay? Don't say beat me, beat me. Okay? You are not donkey. I'm not beat you. But if your mind is donkey, I can't do anything for you. Just bring money for the sponsor. Okay? Just you sleep 1 year here. I keep quiet. You sleep here 1 year. Because this Kenyan is like that. Kenya no problem. If sleep, wake up, 2 years also sleep on this. They doesn't care. This is Kenyans. Okay? And another nationality, 1 day if sleep, they have questions. They say why I sleep here, why I sit here. At least they do something. Okay? See this lady. Okay? This lady, she not come like you by employment visa. She come visit visa. Okay? But she pay sponsor money. Huh? She come visit. She not come like you 2 years visa. But she pay money for sponsor. Family pay money for sponsor. Who are you? Because of your Africa? Now pay money for sponsor. This one. Don't say, you come beat me if I keep quiet something. What I beat you? He need all his money. Okay? You come by his name this country. You not come visit even. Okay? You come 2 years visa, you come this country. You don't know this? Like somebody done mistake on you, you make like this, you make like this. I am not saying anything for you. Just I say for you, pay sponsor money, plus your ticket, go back your country. You don't like work, it's okay, no problem. No anybody push you. Must you work, Oman, because you work for your life. You not for work for me, for sponsor. If you work for your life, for your family life. You not work for me, yes or no? If you work 1 month, you give me one month your salary? No, me too, I don't like. I don't like haram. I don't like haq for human being. Okay, me, I know Allah. Okay? Just I say for you, your sponsor, he pay money for your visa, for your residence, for everything. He pay, okay? Until you reach Oman. After you reach Oman, he make 2 years residence for you. Everything he done for you. That money, you pay for him. You don't like work. You are the ones you don't like work. It's okay, you don't like work, no problem. That is your life, okay? If you work for your life, if you don't like work also, that's same. That's your life. No anybody push you by force work, Oman, no. Okay? Because you work for your life, not work for anybody. Maybe if you help you help your family. You not help me, you not help your sponsor. If you work, sponsor pay for your salary, finish. Okay? Sponsor need from you work, you need from your sponsor salary, finish. Good relationship, yes. Okay? Respect each other, yes. But other, you come 3 days, 4 days, you don't like work. Your sponsor just, he lost money? No. He's your dad? No. You from Kenya, he's from Oman. Okay? He bring you for 2 years. You don't like 3, 4, 5 days, you don't like work. What is this? You don't like? Okay, up to you. But pay sponsor money.